Bana ni uria mwarimu munene wa cukuru ino uyu ni warugamirire polytechnic ino itu na ni ukoragwo na ciana citu nake tumuhe ndaike imwe geithanie ndaike imwe tu okuga ritwa na uge niwe munene ndaike imwe mwathani agocwo governor and the protocol observed nie jetagwo Margaret mimi ndio nimesimamia Kanyarele Polytechnic our vocational training center na governor wito andu aya othe ni manjuwe nie o uria itwagiria wetagwo Wamatangi na itagiria Wamatangi ritiagaga indo njowe ku kwina mbeca tuguthoma nacio kwi mbeca tuhea tukaria bebe tukahanda undu uria ndirenda ndihoete ma muheshimiwa ni wona nyumba eno governor ni wona nyumba eno aria kiugo kimwe tu nyumba eno twireke niguo andu aitu amen. Thank you muno nindirona twina andu aitu a CHPs rugamai mwike ogua ona onde tutaithanagia nao governor thiini wa guku na aria angi twinao nindona twina Ryason na aria angi othe karibuni sana ni ndigukuiga muno governor witu ni njui ni wetereirwo kundu kungi no ni ngwenda kwaria maundu meri matatu nyambe ngucokerie ngatho ni tondu wa guka guturehera ceki citu ciana citu ni iraingatitwo angi membecie na riria maiguire kuri nginya maturirie marumo iga Ngai urogocwo na urathime governor na thogori koguo Ngai arokurathima na gwike wega ni tondu wa guturehera basari muthenya wa umuthi ithe ti hega hau undu ucio ungi ngwenda kwaria governor witu ni njui ni twikite maundu maingi nawe thiini wa Gitaru ward na tukwenda kwamba gutara maria twikite githe tiguo andu aitu tondu ringi we tutire turacamania reke tumwire thogori na Wamatangi kuma twathurwo kuma 2022 twaingira maundu maria twikite niguo wa mbere twaingira thoko ya Gitaru ndiari ndiku governor ndwa mbere aturikiirie thoko eyo na agitwenjera mai ku thiini ni gukoragwo mai muhurira iruhi ucio niguo wira wa mbere twarutire na governor twaingira wa keri tukirora ciana citu tukiona irathomera cukuru itagiriire ciiriragiria guthie wanu nigetha ciathie igathomera nyumba cia mahiga twaikara thi na governor tukiona ni tuguthondeka macukuru maitu ngwenda kumwira thiini wa Gitaru ward ni mwitwe primary 7 twakite 5 tutigetie 2 na 2 ni iragazetirwo ino ya Kanyarele na ya Shura koguo turikie ciothe na twakaga PP1 and PP2 na tugaka kirathi kia mwarimu gatagate na tugacoka tukahe ciana citu ucuru tukamahe itumbe na tugacoka tukamahe kekenge mafuku no tumaheaga maundu macio mothe ni twikagira ciana citu na iria urairuhi undu ucio ungi wa gatatu twikite ni twarorire department itu ya shedi cia nduthi andu acio itu ni mauragirwo muno riria me barabara magitukua tukiona ni tuguthondeka shedi cia nduthi so far tuhetwo 5 na icio ingi ni iroka turenda o irima riothe ria andu a nduthi makorwo mena shedi yao na handu meguikara nigetha riria mbura yaira makona ha guikaraga tuhurira iruhi rwega twina governor twaima hau turarora mwena wa department ya thibitari ni mwigetaru tutire twakorwo na thibitari ithe tigwa andu aitu na ni ndamwirire mwahe kura ni tugaka thibitari ya Gitaru rita ria mbere igithie mbeca cia 2023 2024 tondu gutia mugunda uria twakorire ni wa grabirwo na andu makioya title tukioana na governor tugiikara wabici gwake na ngimwira governor turenda tukorwo na thibitari na Ngai ni mwega ni tondu 2024 2025 riria twekire public participation ni haria tukirana na governor ithuĩ ni tugwaka thibitari na wandu acio magituoya nginya municipal uyu tugitwarwo igoti-ini thaici tukoragwo igoti-ini tugicira ni tondu wa mugunda ucio no tukiuga mugunda ucio twahetwo in 1967 wari thibitari na wari cukuru koguo tukiuga ithuĩ thibitari yakwo ithuĩ tucirage ni turaiguithania koguo riria mukaigua ni ndatwarwo thiini njingira thiini na thibitari thiage na mbere ni mugoka kundeithia ingigaikio thiini thibitari ni rathie na mbere na ni mugikinya December ni gukorwo irikite tuhurira iruhi rwega twaima hau turarora kiharo gitu ni mwige itagwo tiri ni China magia kabara niguo andu aitu na riria ndokire twina governor witu wa Matangi tukirana eo stadium no nginya tumiake na irari na mathina maingi tondu tiri wari muingi turabocirwo kwenja muno nigetha tukinye haria muthingi ukurugama thaici aria murahitukira hau ni murona ni rathie na mbere turaigire ciana citu irithiaga guthakira kuu koguo igikinya December nayo ni mukuona haria gukorwo ekinyite tuhurira iruhi rwega hau itanauma hau ha sport governor ni turagire kiharo gugiakwo
na yuthi aitu makaga macukuru-ini. Uhoro cio ni ndiraririe na governor na ni tukuingira primary ici cia Gatara kuria Kanyarire nigetha ndake icu marekererio mathi magathakagire kuu. Ni tuwe ciana irathi kuhinga cukuru na ni magiriire kuonaga handu ha guthi guthaka kaira tukirikie kuria. Ni turaiguithania. Koguo from next week ni ndirathi ngeingiraga cukuru icio na ni turaririe na governor nigetha jeshi itu mwitikirio muingire muthakagire kuu. Na inyuĩ mwathi kuu mukagia na discipline njega ithe tigwa andu aitu mukanyitirira kiharo na tugaikara wega. Haundu ucio ngegwenda kwaria governor maria mangitwikite ni uhoro wa barabara niguo turenda kwaririria. Barabara citu ni twokite governor na nyambe gucokerie ngatho ni tondu tuhete itinga tugoka tukiheanaga first aid no barabara ni tureranire tutirutite wega na governor na turera na mwaka uyu wa 2025 2026 turenda gumuthondekera mabarabara. Koguo ndamuthaitha andu aitu tondu tugoka tugithondekaga mabarabara na inyue mumaumire ni turageire na mwaki wi haha uguo ithe mutironire TV-ini. Andu aitu ni maraheire ngari cia mwaki iroka irumaginirire igiri no itiahotire kuingira tondu wa barabara kunyiha kuna hari na gitingi gia thitima hau. Koguo ni tureranire na governor ndahurire governor muthenya ucio na ngimwira ni kwahia agitwira murore mabarabara tugiuka guthondeka tuthondekere andu othe. Koguo we wi bara tuoka matwaguthaitha ugathia nigetha tukahota guthondeka githe tiguo na Ngai ni njui ni agututeithia. Koguo barabara ni tukumuthondekera na ni mukuona iria ikungana tuhurira iruhi ona nicio twikite first aid. Undu ucio ngegwenda kuga ni uhoro wa borehole iria turenda guku gwitu governor. Ni turi mai Makikuyu water no ni turenda kuongerera borehole hindi ria riua riara ni twathinire muno ni mai githe tigwa andu aitu. Na thiini wa guku gwitu gitaru ni turi ithima ni turi githima gi Kanyarire ni turi githima ki handu hetagwo Karie na ni turi kia handu hetagwo Shura. Koguo ni turenda tondu ni ndakwirire governor na ngiuka tuthondeke kuu twenje borehole citu nigetha riria guku kungi kwahua na tutambie mibaibu kwahua mai tukahota gutwarithia githe tigwa andu aitu. Undu uria ungi gwenda kwaria ni uhoro wa polytechnic ino turi ino governor witu yakirwo hindi ya Kabogo na miaka wengi yathirire gutire mundu wa miariirie. Ithuĩ ni twaritie na governor witu na governor ni aroka guturikiria na ni gwenda mundu uria uma na mucoro ucio muonie governor haria yacoretwo gorofa 3 ri hahoguo yacoretwo gorofa 3 nigetha andu aitu magokaga binyite hahoguo nigetha governor witu amione yahanago niguo yacoretwo na kiambiriria na igikinya hau ikinyite. Twaria na governor witu ni aratwirire ni kurika na aranjira mwaka wa 2025 2026 tondu niguo hihi siasa igukorwo ithiete biu ino egukorwo amiambatitie kumiambatia na kiamiambatia ni mugatuhe kura twarikie ino gorofa 3 ciana citu ciuke ithomere guku. Governor no niyo tukurikia nayo siasa cia guku Kanyarire twathondekera ciana citu ni njui ni gukwagirira. Undu ucio ngegwenda kwaria ngirikiriria governor witu ni uhoro wa kuu kurahire na haha thutha kurahe andu eri na twina murigo munene muno andu aitura riri ni tondu ni marenda gwikwo postmortem na still ni megwikwo DNA tondu ni mundu ekuhia ndatamburikanaga riu koguo tutiramenya uyu no uyu no. Koguo no nginya yikwo. Koguo no tukuhoe na gitio governor witu utunyitirire nigetha tuhote guteithia family iyo tondu ni andu muthuri ucio ratigirwo ni mundu utari na hinya munene angihota kuruta wira ucio. Koguo ni ndakuhoya na gitio governor witu warugama haha no utwaririe utwire uria gututeithia na ni tugucokia ngatho na still ungikorwo wina time na ni njui ni urathi no uhitukire hau uguo ni ukuona haria haite ni hathutha muhurire iruhi rwega agituteithia. Wa mwisho biu uria ndirenda kurikia na nigetha nengere governor atwaririe ndirenda ututeithie tu governor no ndumwe muthe ni muthenya wa education na twina kana kamwe tu mwana kiumwe na ni ngwenda tu ukiuma muthenya utukaririkanaga ati riria governor witu okire Kanyarire gwikana kamwe kahutirie ngoro ya governor na agigateithia ithe tiguo na mundu uteithagia muthini ni ateithagia ngoro ya muthini. Kamwana kau kangiri haha nigetha tuguhe uhoro wako. Kamwana kau kathomire wega na gakinyita B na kanyita gagitwa university last year gatiahotire guthie cukuru ni tondu ni kagire mbia kara apply ringi na karetwo kundu kungi nige gutwira ni kukaretirwo na still gatinaingira tondu ni karagire mbeca na gaikaraga na cucu wa uyu. Riu governor ngituteithia gaka ni rucio rwitu na ungituteithia gathome kaingire university no tukene muno
kageretie kurimia gagathi gwetha wira gavana witu gagathi gwetha wira gatura karimagia mafuti koneka ndi kuigana na coco uyu niwe umuteithagia koguo ni kuremekanite ututeithirie gaka na itugugucokeria ngatho thio thegithie gavana thio geithie gavana nawe mami witu haya hau ni akinya haria hagire mutikihure ruhi nigetha kwagirire twateithirio kaugithie ti wega tuhutie ngoro ya Ngai undu ucio ngi wa muico gavana witu reke arikie nigetha ndimwire gavana witu wa muico piu hindi ria wiriga haha ni watwirire ni uguturehera nguku no turehere mbembe na fataraitha na kekengi na tucui na ngurwe riu gavana ni njui warugama haha mauke tu twaguthaitha utuhe indo icio na ni tugugucokeria ngatho undu ucio ngi wa muico andu aya mokire tene muno gavana ni tondu wa gukwenda magweterera muno ni njui ndandi ndokaga uguo ni njui ana indo egututigira na kondo gathiaga kahutie gakainuka gekete atia githe tiguo koguo ria mokire tiguo mugwika atia mutikihurire gavana ruhi koguo na gitio kinene ni ngwenda gugwita gavana witu nigetha wariria andu aku na Ngai akurathime muhurire irohi rwega. Thank you. Ora irohi uguo wega uguo eni uguo ndurio tunanagia Aya, asante. Thank you. Aya. Mwega ndo agitaru. Mwega ringi. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Aya tugaithanie guona ngeithi cia ndo mwathani o haria mundu ari. Asanteni. Awachana niyo mzee apumzike. Wewe mzee tulia, nitakuongelesha baadaye. Ule wina guo nigetha tumenye ate gwatuika mukire thaa cigana ate thaa cigana kai murake maka ni mukurite kindu mukima mucii ona mwakinya haha thogori ndana mwitirio na ario na gacoda alekire muikare oro uguo mukiheane riua ate kumaka no githe ndakiuga gavana ni oka gavana ni murona tari gavana oe kwivanga aya no riu twatwa kwivanga turevanga hamwe na thogori kana tiguo ni riu gavana akorwe mwena uyu na thogori mwena uriku mundu ageithia gavana gacoka kageithia thogori kana tiguo aya thank you ni njui ni tuikarite na andu aitu agitaru yothe haria aruma tondu muthe ni muthenya wa basari tondu aitura riri meguku turi guku ithuothe mwitikire thie na ihenya kugwetwo maundu meritu turekaniririe tondu hau thogori arikia naho niretikira onanie ati twina thiri na inyui ni ndamwirire ni ngumurehera mbembe ndehe fertilizer ngiuga ni ngurehe tucui na ndehere anake tukurwe na ndirehete na koguo tondu cio ti undu wa gutinda tugikibangirwo miaka miingi nie thirikari yakwa titeire cia tene marathiaga kwamba kubangira maundu ati Nairobi Naivasha na kuria kungi ati nigetha moke gitaru riu nie makwa bangagira umuthe hwaini rucio tukaroka koguo ndarikia kuheana basari kiumia giki na kiria turorete kiu kingi ni ngamurehera indo icio haha maundu maria maingi tutigakiaria hindi iyo umuthe twario maria makuhe nigetha turekaniririe ningi kariwa ni gakanu gaka tulikanira maundu manini tu jambe njokerie mheshimiwa thogori ngatho na ndimwire andu agitaru thogori no akorwo hihi atari maundu mangi maingi no hakwirutira ni erutagira ni moyo uguo hakugeria ni ageragia no akorwo atari na maundu maingi no ni ageragia tondu maundu manyu ni okaga kanginyiria na ni twatindikana nake muno haha nigetha turikie thoko eno ndakorire iheanitwo ni thirikari iria ciari hau kabere na ni mwe ici cieheanagwo hindi iyo ikahurwo bei maita matatu
ya horobe maita matatu na nyumo gitura hau mwetereire ni karika na iriago mwena uyu na kari mwena uyu ungi niguo twacokire tugiuka tukirikanira ngimecereria mbeca tukimirikia na ngicoka thutha wa kumirikia ngimienja mai riu ni irahuthirika kaundu karia kanini gatigaire thoko-ini ona ni twarĩtie uguo na mweshimiwa thogori ni ati twina ahuri a biashara aingi muno anini anake airetu matendagia waru na matendagia nyanya na hau uguo barabara-ini na muikuruko ucio na thutha wa thoko no tumathondekere tu modern kiosk twega niria ndari hau na koguo wira ucio bona twarikia maundu maria twinamo ni ngucoka njoke ho nigetha tumathondekere modern kiosk thoko ikorwo indiku na njira iria yagiriire wa keri tucoke guku thiini wa itura uguo mwaigua ndiroigire tutire na cukuru ugukorwo tigarite guku gitaru utari mwake mathukuru maitu ma murona ndiraka meru thiini wa kaunti ya Kiambu thaa ici njakite thukuru umwe mathukuru 312 ta ma thogori aragweta gitaru ndatigia meri tu macukuru gwaka cukuru mugima wa twana turia turathi irathi citu iria cietagwo natharĩ tene riu cietagwo ECD center na tondu twina aria marutaga wira ucio haha wapi waziri simama haya punga mkono hivi geithia andu watu wengine wa kaunti wako hapo na nyinyi msimame muinue mkono haya cukuru citu ciothe thiini wa kaunti ya Kiambu mwaka uyu ndiraka cukuru 178 oganiriria na iria njakite 312 mwaka uria turambiriria tugikinya mweri wa kana njake ingi 53 ndikie mathukuru 524 ni turathie wega andu aitu twana tuto ni mwene ni turiaga matumbe cukuru ni mwene kanyuaga kana gaku ucuru thiini wa cukuru kimya kigima na muthenya wa ramithi ni mwitwana ni tunyuaga ucuru ni tunyuaga iria ndiracoka